We mwega mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV. Njĩtagwo Courage Whites na nĩndoka na mohoro mangĩ. Rĩu mũndũ gwĩtwo nĩwe Ruth Wamam nĩaingĩrĩte mwena wa TikTok na agakorwo wa kwĩitũrũra. Nĩaronekana agĩka ka video kamwe kũndũ kũhana gĩthaka na ekĩrĩte nguo njerũ na akahana tarĩ mahoya, no nĩ tarĩ kũhunjia, no nĩ tarĩ kwĩitũrũra, na akauga atĩrĩrĩ atĩ mbere ndaya marĩ gĩcinga na koguo nĩmabatiĩ kuoherwo tondũ marĩa mekaga mena kĩndũ gĩtagwo bitterness kana nĩ ruo. Rĩu ka video kau nĩko ndĩrenda gũgũthakĩra wĩigue ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ruth Wamam areitũrũra, na no nyende gũkũria ũhote subscribe na nĩgetha ũhote follow channel ĩno itũ, nĩgetha o rĩrĩa tuoka na ga video kerũ ũgakorwo wĩ ũmwe wa arĩa a mbere a gũkorwo makĩrorera, na no tũkũrie ningĩ ũhote comment nĩgetha tũmenye mawoni maku. Nĩ niĩ Courage Whites kuma kwa Miaki na Mĩmbi TV na ngwĩraga haha nĩho mũciĩ. Na tũrarĩ icinga na harĩa tũrahĩagĩra mũndũ arahĩaga o hake, na nĩkĩo ndoka kuga atĩrĩrĩ tũkirĩrĩriai tondũ tũrarĩ icinga iratharirwo mwaki-inĩ, no kũhonia tũrahonia nguraro. Praise be to God. Tũtirĩ tũrahona no tũhenanirie, no kũgeria tũrageria. Ngai no nguraro aratuoha, mĩtangĩko na mĩtandiũko ĩrĩa tũratangĩkĩire kũu nĩ hĩndĩ Jehova aratwĩhoneria. Praise be to God. Mwathani agocwo. Tũkirĩrĩriei nĩ tondũ tũrarĩ icinga ciratharirwo mwaki-inĩ nĩ Jehova, na tũtinaumĩra tũrĩ ahonu. Nĩ tũrahĩte mũno, ona twĩna nguraro mũno, tũrĩ atihangia mũno, mĩtangĩko na mĩtandiũko ĩrĩa tũragereire mwaki-inĩ ũcio, no tũrahonio tondũ Ngai nĩ aratũrutire mwaki-inĩ. Praise be to God.